Karibu sana. Asante sana. Thengio muno nĩ gũtũgenera gũkũ gwa Kameme. Ona niĩ ndĩ mũkenu mũno gũkinya gũkũ ũmũthĩ. Karibu sana. Ndũkĩgeithie mwĩroreri ũmwĩre wĩtagwo atĩa, umĩte kũ? Yes. Njĩtagwo Faith K. Faith na K nĩ KEI. Nyumĩte gũciarwo gwakwa ndaciarĩirwo itũra rĩa Gacika, ĩ thĩinĩ wa Gatũndũ South. Na ngeithia andũ othe a kũu. Yes. Kũrĩa atongoria maumaga. Ĩĩ, kũrĩa atongoria aya anene anene moimĩte. So ndĩ wa kũu. Atongoria aya matarĩ ahũthũ. Yes. Kũu nĩkuo nyumĩte. Thank you, thank you nĩ gũtũgenera na nĩ twendete inyi mũno mũno gũkũ gwitũ. Na ũndũ wa mbere nĩ ndakenio nĩ rwĩmbo rwaku mũno mũno rwa Asante, worship. asante. Na no wega ũgĩtwĩre ũthomaga kanitha kũ? Thomaga kanitha wa Karura Community Chapel. Atĩ kũ? Karura Community Oh, Karura. Chapel. Yes. Kũu nĩkuo thomaga. Na ndanakorwo thĩinĩ wa praise and worship kũu tondũ kwĩna branch nyingĩ, kwĩna branch 7. So kũrĩa kũu guothe nĩ ngoragwo kuo kaingĩ. Yeah. Na tiga kũina harĩ kaũndũ kangĩ wĩkaga? Ĩĩ, niĩ no ndĩte makanika, ngoragwo Ngurogoni, Kirinyaga Road, na ngeithie njeci yothe ya Premier Motors na makanika othe a kũu Ta ndora arata. Kahora. Nĩ he handũ wahanyũkia. Atĩ wĩkaga atĩa? Nyendagia spare parts cia ngari. Oh, ndaigua ũkorwo wĩ makanika. Koguo ngoragwo hana makanika. Acio nĩo tũtindaga nao kũu. Yes. Koguo nĩ ũmenyaga gacuma kana gekĩragwo hana. Ĩĩ, nĩmenyaga. Ĩĩ. Kaburaita nĩ gaka kariganĩtie na side mirror? Aca. Karĩ o kũu ũguo ngari-inĩ thĩiniĩ. Ĩĩ. Wow, thank you. Na nĩ wega mũno nĩ kũgweta ũguo nĩ tondũ hihi kũrĩ andũ macagũraga mawĩra makauga mawĩra macio nĩ ma arũme, mawĩra macio matingĩhoteka kana ũkwenda kũmera atĩa ũmũthĩ? Kwenda kũmera atĩrĩrĩ, wĩra nĩ wĩra. Yes. Bora mũndũ nĩ arona kĩrĩa kũinũkia mũciĩ rĩ, ruta wĩra na kĩo, ndũngĩmenya harĩa ũkarathimĩrwo. O ũrĩa wothe ũngĩoneka. Yes. Koguo kũringana na ũrĩa ũmenyete spare parts cia ngari ona no wohe ngari. No hinya, kuoha no hinya reke njuge ũguo, no rĩu no ngĩhote kũ advice mũndũ angĩenda advice mwena ũcio. Ĩni. Okay, asante. Na ũngĩkĩreherwo makorogoco maingĩ ma gwaka gĩkari maitũ hau nĩ ũkũmenya gĩkĩ gĩtagwo na gĩkĩ gĩtagwo na. Ĩĩ, nyingĩ ciacio nĩ ngũcimenya. Ĩĩ, no kũringana hote na iria ũhoro wa twĩ nacio. kũ-assemble nĩ ũkũmenya ĩno nĩ ndũĩ na ĩno nĩ ndũĩ. Ĩĩ, nyingĩ ciacio no Na menye. ndigũgĩthaka nawe rĩngĩ. Asante sana. Ũhoro wa kũina naguo wambĩrĩirie rĩ? Ndanjĩrĩirie kũina ndĩ Sunday school tondũ ndereirwo kanitha-inĩ. Yes. Nĩ ndakenithagia twana twa Sunday. No rĩu ndĩ class 4 nĩ ndirikanaga rĩ, nĩguo ndandĩkire rwĩmbo rwakwa rwa mbere. Wĩ class 4. That was back in 2000 and I think in 2010. 2010? Yeah. Nĩ rwarĩ Ngĩandĩka class rwĩmbo 4. rwakwa rwa mbere. Not 2010. Ndamaka ndĩ hakuhĩ kũgwa. 2000 and 2010. Ehe. Back in 2000 exactly. Oh, 2000. Yes, 2000. Aha. Na rĩu ndarĩkia rwĩmbo rwa mbere twathiĩ kanitha-inĩ ngĩrũina. Yes. So ndoka hwainĩ my mom nĩ anjũria, "Faith nũ ũrakũrutire rwĩmbo?" Ngĩmwĩra, "Ĩhĩ, nĩ niĩ ndĩratungire." Akĩnjĩra, "Ndũkamake mũthenya ũmwe nĩ ũrĩina." Nĩ ũririkanaga ũrĩa rũinagwo? No ndirikane, no ndikĩrekondete. Kũringana na iria ndĩrambire kũrekondi rĩ, kũrĩ o maũndũ ndaroraga. Wow. Thank you, thank you. Na thaa ici ũinĩte nyĩmbo cigana? So far thaa ici ndĩna nyĩmbo 5. Ĩĩ. Album ĩmwe? Album ĩmwe. Nĩ ndĩ ĩrarĩkire. Yes. Koguo nĩ ndĩrakena nĩ kũhota gwĩka ũguo. Ĩĩ. Na gatagatĩ ka nyĩmbo icio ciaku 5 nĩ ũrĩkũ wendete mũno? Nĩ nyendete rwĩmbo Ndagũkaĩra. Gĩtũmi nĩ tondũ rwĩmbo rũu ndarũtungire thĩinĩ wa ngoro yakwa ndĩna ruo rũingĩ mũno. Harĩ situation ndageraga itangĩenda kũmĩaria ũmũthĩ. Na yarĩ nditũ rĩrĩa ũrona maithori maraitĩka ũkaremwo nĩ kũ-hold. Na ndirikanaga tondũ ndatungire rwĩmbo rũu ndĩ ngari-inĩ, ngĩra Ngai aninĩre maithori. That was the end. Ta tũine Nginya kĩbungo ngĩthiĩ kĩmwe na kũina chorus. Audio na kĩ ndionire maithori rĩngĩ. Yes. Wow. Nĩ rĩu rwaina rwainwo hau mbere. Ndagũkaĩra Ngai wakwa, ũngirie maithori maya, kĩeha gĩakwa gĩtue gĩkeno, tondũ nowe tu wĩna hinya. Wow. Na nĩ ũkwenda kuga atĩ mũndũ angĩina rwĩmbo ena ruo mũno Ngai nĩ ahingagia ũndũ ũcio, kana ũndũ ũcio nĩ wakũhanĩkĩire tondũ rĩarĩ request na rĩarĩ ihoya he Ngai? Rĩarĩ ihoya, na nĩkĩo ndĩrainire rwĩmbo rũngĩ rwa kerĩ oro rĩu harĩ icio irainire mũico biũ, rũretwo Amũkĩra Ngatho. Ngĩra Ngai nĩ ngatho tondũ nĩ ndamuonire na njĩra ya magegania. Yes. Wow, ta tũinĩre Amũkĩra Ngatho. Amũkĩra ngatho, amũkĩra mwathi kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa. Kũrĩa ũndutĩte nĩ kũraya baba, na nĩ njũĩ nĩ ũkũndwara haraya. Wow, thank you. Na nĩ njũĩ nginya makanika mothe makũrĩa Grogoni na kũu guothe, magwĩtaga kaburi kũu. Ĩĩ, kũu Kaburi, Grogoni, Kĩrĩnyaga Road, acio othe. Kũu guothe nĩ njũĩ nĩ ũmainagĩra mũno kũu ona hĩndĩ ĩyo ũraruta wĩra. Wetio ĩtagwo difu ya ngari, ũmĩigagĩra kĩanda ũgathiĩ ũkĩinaga. Wow, thank you, thank you. Na ithuĩ nĩ twendete gũ promote mũndũ wothe wĩna kĩheo na mũndũ wothe tũraigua atĩ nĩ ainĩte wega. Nĩũĩ no ĩgĩkorwo nĩ ũrenda mũno tũthake rwĩmbo rwaku no ti rwega. Nĩ twendete mũndũ ũrĩa wĩna rwĩmbo rwega na rwĩmbo rũthaka tũkamũ promote, nĩ tondũ ona Ngai nĩ agĩkenaga tũgĩka ũguo. Na nĩ ngatho cia mwanya tondũ Kĩai wa Naivasha mĩtambo-inĩ na nĩ akenete mũno makĩria. Hena mũndũ ũgwĩtwo hi Kezia ndĩ mĩtambo-inĩ mũno twĩna ũ. Aha. Okay. Mũndũ gwĩtwo Njenga wa Kĩgoco. Haiya. Mũndũ kwĩtwo Gacũrũ wa A plus aranjĩra hi Kezia, niko chonjo mtamboni sana na ngeithie mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ, asante. Mũndũ gwĩtwo Mama Vale kũrĩa mwena wa Gĩthũrai gĩa 44 aiga Faith ataenda far sana, she has an amazing voice, asante sana. Mĩtambo nĩ mĩega rĩu wa Kĩamara, asante. Nĩ ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Fred K ona wewe mĩtambo-inĩ wa Kapenso, asante sana. Ngai arathime mũini witũ mũthenya wa ũmũthĩ na mũkinyithie ikinya rĩngĩ. Ngai Kezia, Ngai akũrathime nĩ wĩra mwega. Etagwo Chege wa Bungoma, asante sana. Na nĩ njũĩ kwĩna ndũmĩrĩri nyingĩ mũno mũno makĩria ingĩenda gũthoma, na ngwĩciria ndikũhota gũcithoma kwa ihinda rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ndĩrona mathaa nĩ mahanyũkĩtie mũno. Ngwenda ũgeithie andũ erĩ atatũ. Nĩ ngwenda kwambĩrĩria na producer wakwa wa video etagwo Joe Morris. Harĩa ũrĩ, nĩ ngenetio nĩ wĩra waku mwega na ũngeithĩrie magi mũno. Then nĩ ngwenda kũgeithia my dad and mom me kũrĩa Gacika na andũ othe a Gacika, Ngai amũrathime, na ngeithie siblings ciakwa othe harĩa marĩ. Ndikariganĩrwo nĩ DJ wĩtagwo DJ Campfire na Emmanuel Music harĩa marĩ. Njoke ngeithie andũ othe a Grogoni kũu, ndingĩenda kũriganĩrwo tondũ nĩkuo ndutaga mũtu, na ngeithie nja ciothe a Premier Motors, kwanjia directors, andũ othe kũu maigue mageithĩkĩte mũno. Asante. Ndagĩka ĩmwe tu ũmĩrĩrie mũndũ wĩ handũ. Wow, nĩ ngwenda kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, kwĩ situations ikoraga mũndũ, ndĩrenda gũkwĩra atĩ Ngai nĩ akũĩ, tondũ harĩ kiugo kĩngenagia mũno thĩinĩ wa Jeremiah 29 verse 11, "For I know the plans I have for you, says the Lord, plans for good and not for evil." Koguo ndũkaigua ũkĩmaka ũrĩa ũragerera. Niĩ hakwa nĩ nyonete mũtũrĩre-inĩ wakwa ngagera kĩũndũ ngĩciria nĩ gĩa kũnina, ngacoka ngakora kumbe ndoimĩra ndĩ mũhotani gũkĩra ũrĩa ndĩreciragia. Maũndũ mothe mokaga nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai. Yes. Amen. Asante sana, ngatho cia mwanya mũno mũno nĩ ũndũ wa gũtũgenera na kũina wega, na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere na gũkũ promote, na waina rĩngĩ ũtũkore o haha, tũtirathama na nĩ tũgagũ promote na njĩra ya magegania. Gũka mũno. Asante sana. Ngai wa Karibu muoyo sana. akũrathime. Mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ njũĩ atĩ ageni aitũ a mũthenya wa ũmũthĩ nĩ matũma ũmenye o kaũndũ atĩ kwĩna iheo ciĩhithĩte mũno mũno, na nĩ wega ithuĩ Kameme nĩ tũrathiĩ tũkĩmacaragĩrĩria kũrĩa tũngĩmona, tũgathiĩ na mbere na kũma promote. Na nĩ ũndũ waku wakorwo ũkĩnyandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ, nĩ ndacokia ngatho mũno. Na ũmũthĩ hena rwĩmbo rwa mwanya mũno makĩria ngwenda kũ introduce, kana rwĩmbo rwa mwanya mũno rũrangenirie mũno ndaruona, na rwĩmbo rũu ndĩracemanirie naruo handũ na ndĩrona nĩ rwĩmbo rwega mũno makĩria, na nĩ ngenaga hĩndĩ ĩrĩa ngũkũrehera rwĩmbo rwega rũgagũkenia. It's one of the hit songs iria tũgũkorwo tũkĩamũkĩra thutha ũyũ, kana nyĩmbo iria cigũkorwo, kana rwĩmbo rũrĩa rũgũkorwo rwĩ rwĩmbo rũmwe rwa iria nene mũno mũno thutha ũyũ. Na niĩ ndaruonera haraihu nĩ ndĩramenyire nĩ rwĩmbo rũthaka na nĩ rwĩmbo rwega na nĩ rwĩmbo rũngĩkenia andũ aingĩ, nĩ tondũ nĩ tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũngũĩra Ngai, nĩ tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa tũkũrũgarũgĩra Ngai, ona hĩndĩ ĩrĩa tũkũmũkumia mũno. Na koguo rwĩmbo rwerũ mũno mũno makĩria rwa Sudu Brothers, na Sudu Brothers nĩ aini erĩ a nyina ũmwe, ũmwe etagwo Sam, ũmwe etagwo Linus, na erĩ mena rwĩmbo rwega mũno rũretwo Tukutendereza, na icio nĩ ngeithi cia mwathani citagwo Tukutendereza. Na rwĩmbo rũu nĩ tũkũkorwo tũgĩtiriha naruo mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũkorwo tũkĩagarara ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũma, ya gũkũngũiya. Na tabarĩra ya gũkũngũiya tũgũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Karitei na DJ Chris Stylus.